Kutuwekania bypass niwetari ngari nyingi waigwao ni marikia umenye thiga niwe ucio waigwao ni marikia umenye thiga niwe ucio Kaka designer Salimia PNM sana Imeri itatu mani mingi ngoro igirire kurayu no message mandumaga cia gukwira ni ngwendete no message motumaga cia kunjira ni unyendete umuthe yure kanekie no nginya tugie na giathi umuthe yure kanekie no nginya tugie na giathi Ndehadhika njamu-ini andu ngari guthanite njamu ya ingo kaswiti ngoka maiga maiga gutuwekania bypass niwetari ngari nyingi waigwao ni marikia umenye thiga niwe ucio waigwao ni marikia umenye thiga niwe ucio Koge wa KPS Chafine Iwe nona ta muhua uria tutuaga mbuni wendaga guikara ugiitagiririo mai-ini mwene wendaga guikara ukieheragĩrio mabĩrĩo hindi maciaro mega mugunda maringanaga na mwene maciaro mega mugunda maringanaga na mwene Ndehadhika njamu-ini andu ngari guthanite njamu ya ingo kaswiti ngoka maiga maiga gutuwekania bypass niwetari ngari nyingi waigwao ni marikia umenye thiga niwe ucio waigwao ni marikia umenye thiga niwe ucio Wamso Mwambi Reke njuke marikia uge iroto wanarota Reke njuke marikia ngwire iroto ndanarota Ngai akiuga kugie wendo na mani mathabu ekite Ati uguruki wa andu eri mari ndugu nduri ndawa Ati uguruki wa andu eri mari ndugu nduri ndawa Ndehadhika njamu-ini andu ngari guthanite njamu ya ingo kaswiti ngoka maiga maiga gutuwekania bypass niwetari ngari nyingi waigwao ni marikia umenye thiga niwe ucio waigwao ni marikia umenye thiga niwe ucio Alikiuga rithate ndiaku ngihura rethi tayari shakisi switi na gitoti irigaine no nyende gukuona switi uria wana marikia kana ndi winjainjite kana ndi nora norete kana ndi winjainjite kana ndi nora norete Ndehadhika njamu-ini andu ngari guthanite njamu ya ingo kaswiti ngoka maiga maiga gutuwekania bypass niwetari ngari nyingi waigwao ni marikia umenye thiga niwe ucio waigwao ni marikia umenye thiga niwe ucio Subukia waigwa honi umenye thiga niwe ucio Kaka designer mwambie PNM salimia watu wa Kamokoji sana Kanati ya magua hapo hapo subukia Wewe sikia gitaa wewe Iko ai
Etago Franco wa Shubu. Kada kore na kuru Kaka designer. Mwambie. PNM. Salimia watu wa Kamokoji sana. Kanati ya Magua. Hapo subukia. Hey! Githi magaithike muno ni matutoraga wega nao matirondaga jeshi iko especially hau twende dekia we chini kwa chini na wito musapiriri tokora tumete kiuno othia kuhiurio kainia mwiri wothe ta uchumu wa Kenya maiga utwekania mbae pasi nireta ngari nyingi waigua ni marikia umenye thega ndive ucio especially baby cia mountain thega ndive ucio waigua honi na thutha ni tuyukireirie muno thutha yo ri taruo na meri ndakiona ndungiremwo muno riu ni nani ngai ni ndeithĩtie nĩ ũndũ wa kaukambodia ona kĩrĩa ndona ri ũkĩina ri ona nĩ kũrigagwo cairi ona raruta kũ ya kũrigithania tũmagũrũ gĩkĩ nĩ gĩcenjio kĩrahatithia njuĩrĩ ciakwa mitambo-inĩ ya kameme kao kamũingĩ tũgĩcanjamũkana niĩ njĩtagwo Baby Top na nĩngetwo Chef Gathemba aka Wanya Thionda. nĩ ngatho mũno we ũratũthikĩrĩria Kenya na kũrĩa na Kenya we wetereire ndagĩtarĩ mũthenya wa mũthĩ twĩna Dr Kamotho kuma St Bridget Hospital Kiambu na nĩ counseling psychologist. Yes. Naigua thĩna igwe hau ndaina ndagĩka ũrĩa ndĩrahũma taguo nĩ rĩrĩ stairo ingĩ nĩ ũkũrekia onyinaga gwĩta ndemethio ũguo ũtekwera harĩa ũrĩ mũcuba no gĩkĩ apatu. All right, thank you so much. No ginya tukauga wimbo ni sabuni ya lo. Inaleta raha ndani ya roho. Inaleta raha ndani ya lo. Ndagĩtarĩ nĩ egũka Dr Kamotho. Tukiaria ũhoro wa kĩgwe nĩ counseling psychologist. Koguo nĩ tũgũkorwo tũrĩega segment ĩno nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nake muthikiriria witu no rio ratwirora hare thiini wa mitambo ya Kameme FM official fan page on Facebook. Twame tumutambure ndagika igire na tutarihite biru ingi. Tutambure we uratwirorera kure Facebook live. Ule online matongoretio ni bebe etagwo atiriri Hana wa Juma. Akoragwo Milton Keynes kure UK London. London. UK United Kingdom. Milton Keynes. Dana horo ni mwarimu ni kuga London. London. Tika vogea kiugete rodi. Alirodi. Adine London. Rodon. Wewe ushayenda Rodon unasema Rodon. Haya, arorare mekoria mitambo-ini ya Kameme FM official fan page on Facebook live. Twina Edna Muthoni ekoria Nyeri. Edna. Yes, Veronica Muthoni nake arauga tune from Uganda. Mudogo etwo Mode wa Kayore. Joshua Nkomo aratura Gong Hills Kajiado County. Mesopotamia jaba ya ruriri ya Moro. Jimmy Benson Doha Katal. Mode wa Kayore Kahoga Mary. Mudogo etwo jitagwo Kennedy wa Kamokeria. Mudogo etwo Mary Ann Thuo. Yes. Solomon Jeru. Lady wa Mwangi from Thika. Monique Shiko. Sami Gunya. Mudogo etwo Masewa teacher. Yes. From Nanyuki Runda Estate. James Karori. Yes. Mudogo etwo Kagatho wa Handege. Mire wa Maitha.
Karen Kimohu. Joseph Gathogo from Arizona Nax. Yes. Paulo wawe Mpeketoni. Na mwambia tuasija huko. Tuaja lakini tuaja Mombasa Kongowea. Esther Moreithi from Nanyuki. Kevin Kevo rajira umoja kwa maji yako tuned. Asante. Mudogo ito Mero wa Maitha. King. Yes. Ibu Munyere Nyahururu. Mero wa Maitha Egypt. Yes. Francis Waithaka Jajora. Eric Jogona Kenya Kanairo CBD. Togodi toke mamurakaga. The other maratodekira live Kameme FM official. Baba Jaden wat ni traka wa KDL 908L arige Miritini Mombasa. Na nyite aterere ni turoka Mombasa. Turoka very soon. Tureka vagara na turecha chapo cia raha. Hari bebegere torere John Wairimo Eldoret. Emona wa Eldoret tiende ni turoka. Ni Friday no gitondo Ngai ni agutukinyaniri. Twarugeno ya ndonyo ya nyamari. Twari nyama ndonyo. Ewengi. Ni ithu acio. To Eldoret. LD. Home of Champions. Kwa arauga kwao ni Huruma. Na kau nikuo tuko turathie. Home of Champions. Yes. Nitukona Kipchoge. Ni. No ne tukamwira. Tauni ne the connections. Nyere the connection na Kipchoge ne twaragia. Nikumwira tugathie. Nika connect na andu ingi muno ku Eldoret. Na nikuri mweci mwetagwo Wainaina. Uria nominated. Also my best friend. Niatwire kana ni gwake kwina available accommodation. Tukarara. Mwecimu Wainaina no tuhoe twenyihitio tuhe toro. Please todo no twethere ndufe ku heho. Eldoret kwe heho. Kwasa we no ginya we hake sunflower. Itagwatira mundu hakaga uguo ndakahia ni ba. Ndo twaturaga ku. Twaturaga ku ndugwetagwo Elgon View. Kouri. Mavatha itura ku twatura ku. Mukawa ucio Elgon View. Ona ndabatitheirio ku ni the late Bishop Cornelius Coril. Ku Elgon View. No amenya hindi ndingikirigana ndari mundu wa about tondora. Miaka igana ona. Nie ndu arete athungu ku Elgon View. Aja negathi gwetha akina aria maturaga ku ni ngwiro akina Lenana ni ngwiro ni ama ku riu. Kibet na ndakinenehire. Ore matigete kai kanini hau. Ore sabas. Muhut. Mwire ndagitari agugiuka reke turie chapo. Tumandathi kamukorogo. Kiria mahamri na gumu. To donut. No bina. Bina ri. Eko igana donut no ndiri karima gatagati. Ni kiria. No iha no donut. Nita scones. No ne nyumu hanini ta donut. Na erugitwo na mutu uyu wa raha premium. Wega muno. It is very sweet. Ona kiri kindu gitagwo thigoji. Thigoji rugagwo na muthuri etagwo kigima. Eko ria Judy. Thigoji uhuthire mutu wa raha premium home baking flour. Ona wa rugaga migate. Wa rugaga kindu gigwitwo keki. Metaga bakeries. No nacio bakeries. Makwa mayugite to bakery oguo. Takaire tugetagwo Joy Jerry gata to West Bakery haria Thindegua. Mandathi magwetaga Wastage. Haria stage haria Jimmy marugamaga. Kunuka wega arafu guthakara. Calling you. Direnda uhuthire mutu wa raha premium home baking wheat flour. One mutu wa ngano, mutu wa gikiro kia iguru, fortified multi-purpose baking wheat flour. Wonekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe. Kurura date ya Friday ino kesho kutwa the 30th. Yes, this coming Friday. Ni 30th. No ginya korwo tondu ni mwisho wa mweri. Ni 30th tondu oi komo. 30th. Yes. Kai ni 29th. Mweri 29 ni Friday. Tugakorwo ndonyo ya nyama. Turianire, tukundanire, turie rwimbo, turie ngima ya kavagara. Ugure mutu tukuhe mutu iheo ciembe baine ni ukeyumiria tucemanie nawe mundu wa ikari wa Eldoret ajia fasting ajia detox ambia kwaga kuria riu na kwehinga kwehinga nigetha tuoko gakiona ha gwikira. You are just around the corner. Family Bank marakwira njo tukujenge. Family Bank marangenia muno tondu ni maroiga matirenda kuraga iroto citu. Egoro eka undu urenda kwanjiriria kwendagia iria kawajie ajiendagia iria kurima matumbi you know biashara o yothe ndirenda uthie ruhonge-ini o ruothe rwa Family Bank uge kuu ndatumwo ni wa kirumba mena gathemba
manjira njoke ruhonge ruriku na Ikuru kuria guothe mari honge 93 ukorwo giteithika ukorwo gicemania na onjoria aingi kuhuthia utungata wa vengi yaku maundu magakorwo magacirite tiga kuga nduri account kouthio hingurirwo na maundu maguguthikiriria hura 0703 095 445 0703 095 445. Chunga maisha dereva na Petans. Wagithio ni Thomas wa Petans. Ndaithika muno Thomas. Na no igwere umena maundu maingi muno. Nejiguete. Aya Nejiguete Petans mena maundu maingi muno. For example, tatha ithuothe bururi mugimo turauga Petans ni yetu sote. Oh yes. Eno ne ngwataniro iria makoretwo nayo ya gutigirira atu we muikari we Kenya handu ya ruma no wabudithio computer ugatuika a competent digital driver. I love that. Kumania na hau makamukirania ithuothe oguo ndakwira ate ndereba ciothe njega ciumite Petans. Asante. Cia boda boda, ngari nini, lori, PSV, professional and executive driving, marori, plant operators, othe maumite ku kuria Petans. Ona Jimmy wa UN yathomeire ku nakuaga itanga cia UN, United Nations. Yes. Rau ni undu wa kumatia ndugu ino ri. Petans mena Petans Usalama Foundation. Yes. Igakurehera utana wa partial sponsorship. Wow. Kwigwatira kamweke ga guthomera kothi iria wiriragiria utereba na computer uramacera ruhonge rwa rwi hakuhi nawe kana uhure na beno 0721 328383. Namba yako yandikithia kuria gwa Petans igithomethera utereba ni 0721 328383. Maundu magoka wega. Maundu makorwo me sawa kabisa. Sawa na shwari kabisa. Na nikagucokia mucii ngagutwara kuria gwitagwo kwa Credo Faster tondu ni ndirenda ukorwo ukigura Credo na network kana line o yothe winayo kana we wina Airtel kana wina Safaricom kana wina Telcom ona kana wina Fuliza wina Credo Faster no hote kugura airtime iria kwenda itha o riothe urio hari ori na namba o yothe na urahura star 265 hash ugathie option 5 na by thano ugekira kiugo kameme. Yes. Ugacoka airtime yaku ukongererwo na 3%. Auguo tu. Super draw. Yes, super draw. Goko ne kuo mundu arehotana na kuona ihenya. Na kirora fatara gwika no kuhinya star 264 hash. Ate? Ohinya star. Ndahetia. Ne star 675 hash. Star 675 hash. Yes. Oshoke urumirira makinya na ikinyera mbere ne gucagura super draw. Yes. Waingira thiini wa super draw ucagure kiria urenda. To kwina TV nduthi besa farifari ngiri magana merĩ cash. Cagura indo icio kiria urenda. He kiria wacagura ri kena tigiti besa tofauti na kiria kingi gura tigiti. Wagura tigiti ri umenya haria tigiti ciothe irethirira hau ni ho draw irikirwo na wahota gukorwo we niwe ukwihotanira kimwe gia kindu kiria ugukorwo wacagura thiini wa super draw. Very good. Hinya star 675 hash ucoke ucagure super draw urumirira makinya. He mwiritu uretwo Gladys Mutongu araiga wake Rumba salimia mama Shirua ama mama Alvin akiwa place inaitwa Mahigaine Village kule Mwea Kirinyaga County na jua anawauzia tu Kafagara. Huyo anauzaga Kafagara. Asante sana. Huyo ako fiti sana. Toko ikeria tucokererie na rigitari. Gitari ni arakorora na uma thibitari. Aitwo ne mata. Ose the police hospital. Rai turwarie. Guke gutura cia meciria tige tutigira rakoroti corona. Atige tugiathimura. Turathie ndunyu na tuthie Rondoreti. Tutingienda mundu uraturehera mucari guku. Aya thite tigarite ndagika 24. Ithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County kugerera ruhonge rwa migunda miako tafari na muthufari manyitanire na ruhonge rwa migunda National Land Commission ni magakorwo na land clinic sub county ciothe 12 niguo guthomithia muingi uhoro wigie tafarira ya kuhariria na kuhitukirio miako ugai no heani wa ng'undu marihi ma tĩri migunda ya muingi macira na ng'undu na maundu matiganite megie ng'undu
Mũbango ũyũ nĩ wa kũrehe ũtungata kũrĩ mũingĩ. Ũtungata ũyũ ũtabaririe kũrehwo o wadi kwambĩrĩria Juja sub county o mũthenya kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Kerĩ tarĩki 23 nĩ Kalimoni Juja Farm ofici-inĩ ya Cibũ. Gatatũ tarĩki 27 nĩ Wĩteithia Nyasava Chiefs Camp, na kana tarĩki 28 nĩ Murera ACC office Toll, na gatano tarĩki 29 nĩ Theta ACC office Kibo. Thank you. Nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria na gũtwenda, na ithuĩ tũkamwenda makĩria. Nĩ ngatho mũthikĩrĩrie witũ Kenya theothe handũ ya rũma. Asante sana. Na niĩ njĩtagwo Baby Top, na nĩgetwo Chef Gathemba aka Wanya Thiondo. Nĩ ngatho ndagĩtarĩ Dr Kamotho nĩ akinyĩte, na ndagĩtarĩ aumire kũrĩa gwĩtagwo St Bridget Hospital Kiambu, na nĩ nderwo nĩ athecirwo gacindano ga gũgĩtũma asiambukize sisi na hii kitu inaitwa homa flu. Na rĩu tondũ akĩrĩ gũkũ ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ mega, tũkwĩraga nĩ counseling psychologist, nake mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Stacy agakĩrora kamera ũguo arĩa nĩ ũndũ arĩa mekũrĩa online, gakorwo atagũcirĩkia agoka ũguo akamĩceta ũguo, nĩgetha we ũkwenda gũkorwo ũgĩthoma na ithuĩ ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ ũgakorwo ũgĩteithĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩtarĩ counselor agũkorwo agĩtwĩra ũhoro wa gũcope na trauma. Tũrigagwo trauma nĩ kĩ? Tondũ andũ aingĩ maugaga niĩ ndĩ na depression, niĩ ndĩ na stress, niĩ ndĩ na kĩ, no rĩu ĩno nĩ trauma. Nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkwo trauma nĩ kuga atĩa, twanaria ũhoro wa gũcope na stress, gũcope na depression, gũcope na grief, kana gũkuĩrwo na maũndũ mata macio. Rĩu tũrenda gũcope na trauma, na mũthenya wa mũthĩ ndagĩtarĩ arĩ haha nĩgetha akorwo agĩtũthomithia o ndagĩka cigana ũna, ũgakoragwo ũkĩrĩ o mũndũ gũkĩmenya madariri ma ũrĩa ũraigua na ũrĩa ũtangĩkinya hau, na nĩkĩo haha Dr Kamotho. Thank you. Good morning. Good morning wa Kĩrumba. Nĩguo nĩ ndĩkĩrĩ na kahoma kanini. Ndũgatũikĩrie ndakũhoya. No rĩu kĩrĩa kĩũru mũno nĩ mũndũ akorwo atarĩ na ũgima mwega wa meciria. O mũrimũ ũyũ nĩ ũkũhona na ihenya. Ũyũ nĩ ngũhona. No ũcio ũngĩ mũndũ angĩũgĩa nĩ ũrehaga thĩna. Nĩ ũrehaga thĩna. No na gũkĩrĩ ũguo no ũkĩnyuĩte tũtawa, tondũ ningĩ nĩ ũgũkĩona kanyũmba gaka nĩ kanini mũno. Tũtawa nĩ meretie na ngũkorwo ndĩ sawa. Koraurĩirwo. Ona ndiramenya kana no mararanja. Gwĩciria no Waing'a nĩ endaga kũhĩta kĩoneki. No thibitarĩ ndĩagaga tũmaũndũ tũu. Gũtiagaga tũmaũndũ tũu. Nĩ mũhurahuraga tũmaũndũ tũu. Tũtiĩrĩgaine gĩithie mũthikĩrĩria wa Kameme kau kamwe Dr Kamotho. Nĩ ndageithia mũthikĩrĩria o harĩa hothe arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa maratũthikĩrĩria kuma na nja, mũgeithĩke na njuge ndĩna gĩkeno nĩ tondũ wa kũrehwo rĩngĩ kĩrĩma-inĩ. Yes. Nĩguo twanĩrĩre ũhoro ũyũ wa kũgitĩra andũ matikae kũrwara meciria. True. Tũmahorerie meciria. No nginya. Na no njuge ndĩgĩkoretwo ngĩthiĩ kũndũ na kũndũ, tondũ ona itonga thikũ ici nĩ iranjĩta mũno, tondũ ngwĩciria na mũndũ ahanga mũno agĩcaria nĩguo ahinyĩrĩrĩkaga meciria. Meciria. Yes. Ona ta rĩu Saturday ĩno ĩroka he gĩtonga kĩrahingũra nyũmba na gũkũ Mwemuto ĩretwo The Aviv, gĩtagwo Kamau, na nĩ gĩkĩnjĩtĩte kwarĩria andũ arĩa marutĩte mbeca, tondũ rĩmwe nĩ tũcangiriaga mũno tuona mũndũ ena kĩndũ, no tũkaga kũrora thabarĩ ĩrĩa mũndũ ũcio athiĩte. Ona thikũ ici ndĩrauga ona tuga mũndũ nĩ successful, twagĩrĩirwo kugaga atĩrĩrĩ, at what cost. At what cost. Tondũ no ũgĩe mbia in the process ũruzi mũtumia na ciana. True, yes. Ũruzi mũciĩ waku. At what cost. Ona no ũgĩe mbeca ũranwo na kanitha. Oh yes. No ũgĩe mbeca ũranwo na ũgima mwega wa meciria. Oh yes. Koguo na tũgĩka maũndũ rĩ, tũgerie kwĩmenyerera. Oh yes. To live a balanced life. A balanced life. Na nĩkĩo haha nĩgetha ũgatuonia ũrĩa tũkũ balance. Exactly. Tũtige gũkorwo twĩ extremist. Exactly. Trauma nĩ kuga atĩ tondũ mũthĩ tũrakopa na trauma. Trauma ti ũndũ mũritũ, nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, tondũ trauma nĩ rĩrĩ, mũndũ angĩgerera kĩũndũ gĩtarĩ kĩega rĩ, he kĩronda kĩrĩa gĩtigagwo thĩinĩ wake. Kĩronda kĩa ngoro. Kĩronda kĩa ngoro, ona kĩronda kĩa meciria, ona kĩronda kĩa emotions. Rĩu nĩ tuge ona ta rĩu andũ tarĩa mathiaga haro ta thigari, acio bomu icio na ikuũ icio cikoragwo kũu, maratũthikĩrĩria mũno andũ ng'ome kũndũ gwĩtagwo Goma DRC. Exactly. Maũndũ macio nĩ maregagĩra kĩongo,
kogo no mukoro muikarite nake uigwa kwira no aigwa bomu na ringi ni bomu yekikite miaka mingi muno ona andu aria mageragira accident ona taru ni ndahurana na kirori mai mahiu ikihura ngari 6 and I was among ngari icio cia hurirwo na kirori kiu ni kiambite kuregera kiongo for some time riu ni ndokiraga ngahahuka riu iyo ni tureta trauma na tukauga atiriri trauma inyitagirira muno ni tondu wa riri ungigia na thina wa ku experience kiundu hindi ria we vulnerable tariu mwana munini angikwo kiundu gitari kiega ri tondu kuri ona andu maripaga twana tunini ri mundu ucio nita kumuthukiria muturire wake wothe tondu riu onaga ndari na hinya riu at least mundu ni onaga korwo ni munene no mukirwe no cio ragwika uguo ona kwi hindi ugakora muthuri ahurire mutumia na ihu akimugutha itekere anda agitahika kana riu mutumia ucio ni agiaga na trauma in fact ona aroraga agigia pregnancy ri eciragio uria angihurwo ukona kiundu kiu ni kiaregeire mutwe ona ringi uria mundu ekagwo auma wira taru mundu no aume no afutwo wira ringi nake mundu uria maikaranagia nake amomi street riu andu acio ni magiaga na trauma na ni giragiriria mundu agie na ugima mwega wa meciria na njugi atiriri ati trauma no affect o mundu o wothe no affect athungu andu airu no affect ciana atumia oguo no wega kumenya oguo na gikuyu kiugaga atiriri ati mundu uri warumo ni nyokari onaga karurigi agethithimuko agethithimuko oguo ni kuonania ati oguo arumitwo ni nyokari kiundu kiu ni kiregeire meciria-ini na gutuikaga thiini wa thiri 70% ya anduri thiini wa population ya anduri mundu o wothe ni agereire from one type of trauma to another na 20% ni madevelopaga kiria twitaga post traumatic stress disorder ni horo ucio riu wakuremwo ni gukopu na trauma na before njukite hau no njugi atiriri ungimenya ati akindu ni gia gutraumatize undu wa mbere ungituika traumatized ni ugiaga na iroto tariu no ngiruzi mwana kana muciari wajie kugia na iroto riu umenyage kiundu kiu ni gia gutraumatize tondu kuri andu nginya mathika itheri maikaraga wiki imwe makajia kuga ni maramuona ikarite anga ni mararaniria ni mararaniria riu mundu ucio ni traumatized haya maundu mangiri ni flashback kiundu kiu wagereire ri gitirauma mutwe okorwo ni muiritu aripirwo ri face iyo yake mundu kiu kia mwikire oguo ri igaikara igiukaga tarigu ni gonaga MCA wa Bunyala West araripire muiritu kana ara difa mwana wa 14 years igwo mundu na ni MCA honestly member of county assembly na nigo ukiria hikingi ku county mangiaraniria riu no imagine gifisha kiu mwana ucio gitikamu mamutwe riu mwana ucio trauma mwana ucio ni agia na trauma ona most likely no angiaga kudiri no horo ucio na nikio riu turenda kwaririria ri no affect ginya relationship ciake ginya marriage-ini uria agakorwo akiririti na andu miaka iyo iguka riu maundu macio undu ungiri andu magia na trauma ni magaga toro insomnia tariu ndungigerera kiundu kira gutigara kironda ucoke hote gukoma wega ni maremagwo ni gu concentrate tariu mwana ucio angikorwo cukuru ri tondu wauga ni 14 years ri performance yake already ni yathie ndangihota gu concentrate ona ndangigia na attention kirathi na undu ungi mwana ucio ni ekugia na kindu gitagwo anxiety arikaraga amakite tondu wagerera trauma ungiona ka experience gakuhiriirie kau wajagia ku develop symptoms cihuana o to ria wageire hindi yo wagereire kiundu kiu ona kuri andu makigiaga okaigua ni manjia kugiaga na headache angi makaigua gutahika maundu ta macio ni monanagia ni watuika traumatized yes mithemba ya trauma mithemba ya trauma ri muthemba wa mbere no tuwite acute trauma na acute trauma ri ni hindi ria wagerera undu uragutraumatize no ni single incident tariu ungikirwo kiundu rita rimwe na gikorwo gikiuru ki traumatizing ukugia na acute trauma no kiundu kiu kingicokerwo tariu ni tuge uria mutumia akoragwo na muthuri uramuhura every day iyo domestic violence continuous
Rĩu nĩ tigaga gũtuĩka acute ĩgathiĩ chronic trauma. And then rĩu ta hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na post election violence rĩ, ũngĩtuĩka exposed kũrĩ maũndũ maingĩ maragũtraumatize rĩ, ũkũgĩa nayo tũreta complex trauma. Ũgakora anga baba wanyu nĩ oragirwo, nyũmba yanyu nĩ cinirwo, brother yaku nake ndaronekana, rĩu ũkũgĩa na complex trauma. Those are some of the types of trauma. The effects of trauma. Effects cia trauma nĩ rĩrĩ. Ũndũ wa mbere, ũngĩtuĩka traumatized rĩ, self esteem yaku ĩthiaga thĩ. Ta rĩu gũtirĩ mũirĩtu ũrĩ wagerera rape akoragwo na self esteem ĩ igũrũ. Unless akorwo nĩ adirĩte na that trauma. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ, andũ aingĩ arĩa mageragĩra trauma rĩ, nĩo manjagĩrĩria kũhũthĩra njohi na gũtũmĩra ndawa. Gũthiĩ ndawa-inĩ. Tondũ rĩu nĩ tarĩ raibu ya kũgũtha kombora ya kũnina. Rĩu mũndũ angĩgeria kwĩyũkĩria rĩ, nĩguo andũ mathiaga njohi-inĩ. Koguo nĩkĩo wonaga ona rĩmwe tũgĩtinda tũkĩnegena atĩ mũndũ nĩ aranyua njohi na tũtiramenya nĩkĩ. Kũrĩ amwe makoragwo magereire kĩũndũ mararemwo nĩ kuga. Koguo nĩwona aranyua njohi nĩguo agerie kũnambu kĩũndũ kĩu. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, andũ arĩa mageragĩra trauma nĩ magĩaga na kĩndũ twĩtaga hypervigilance. Hypervigilance rĩ, nĩyo ya gũikaraga wĩritho. Ta rĩu angĩkorwo nĩ ũrĩ watakwo nĩ mĩkora rĩ, ũiguaga nginya mbĩa ya kufia, ũkaigua guoya. Nĩwanyita? Rĩu ĩyo hypervigilance. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ, andũ acio nĩ maremagwo nĩ kũrelate wega na andũ arĩa angĩ. Ta rĩu gũtirĩ hĩndĩ mwana ta ũcio ũrauga ũrarĩpirwo akahota kũrelate wega na athuri. Tondũ rĩu mbica ĩrĩa agĩa ya rũmere nĩ ya kũmamena. Ngwĩciria those are some of the examples of effects. Very good. Yes. Kwĩna the signs, dalili. Nĩ kũrĩ na dalili cia trauma. Yeah, exactly. Dalili ya mbere rĩ, hĩndĩ ciothe hakiri cia mũndũ ũrĩa ciũmbĩtwo rĩ, ũngĩgerera kĩũndũ kĩũru rĩ, the first interpretation yaku rĩ, ĩkoragwo arĩ denial. Wĩtĩkagia. Na andũ matigage kuona denial tarĩ kĩndũ kĩũru. Denial ĩkoragwo ya gũgũ-prepare ndũkoragwo nĩ kĩũndũ kĩu. O nĩ gĩgũkũniũrũnda. Ĩni, ũngĩkĩoya ũrĩa kĩhuana rĩ, ta rĩu mwana angĩnyitwo nĩ mũndũ, tondũ kũrĩ ona ũkoraga andũ manyitĩte mwana mũnini, akamũhahama kĩmwĩrĩ, akamũtarũra ngarĩ. Mwana ũcio angĩ understand wega nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere rĩ, no akue. No rĩu kĩndũ kĩa mbere gĩũkaga nĩ denial. Ona ũngĩgwa kĩgeranio ũgũthe thĩ wĩcore, wambaga kuona kĩgeranio kĩu ti gĩaku. Denial nĩyo yanjagĩrĩria. So ĩyo nĩ sign. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, sign ĩngĩ nĩ marakara. Mũndũ nĩ ayũragia nĩkĩ. Ta rĩu nĩ ngoretwo ngĩndiri na andũ mena trauma, tondũ ona kũrĩ andũ maturamatizagwo, andũ ona meciragia atĩ ona andũ ta arũme matikoragwo na trauma. In fact, I've realized majority of them are traumatized. Tondũ thĩna ũrĩa mũnene wa mũndũrũme angĩkwo kĩũndũ rĩ, ndaragia. Ta rĩu arũme arĩa mathiaga rĩngĩ mũndũ agekĩrĩrwo kĩndũ njohi-inĩ, agekĩrĩrwo mũcere, agacoka agacodomaizwo. Mũndũ ũcio ndahotaga kwaria, tondũ arigagwo akwanjĩrĩria kũ, tondũ ona andũ makũrigwo aranyitĩtwo kũ. Harĩa gũkĩrĩra gwĩthamba inũke. Ĩni, rĩu nona nĩ arambĩte kũnyua kamũcere. Rĩu andũ mambagia ũngĩmera megũkũria atĩ ũranyitagwo ũgĩka atĩa. And you see you are not even yourself. So kĩũndũ kĩu nĩ kĩrehaga thĩna. Rĩu mũndũ ũcio anjagia kwĩmena, ngũthiĩte kũu nĩkĩ. Asira. Exactly. Ona no agere ngero. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ guoya. Andũ arĩa magerete trauma-inĩ makorwo na guoya mũingĩ mũno. Ona rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrĩ wakorwo nĩ mĩkora. Ta rĩu ũrakĩona tũraka nyũmba njega tũgacoka tũgacithũkania na gwaka ngiri ndaihu, electrical fence, watchman, kĩ. Actually mũndũ athiaga mabũrũri ma thũngũ, ũkona ithuĩ ta tũthondekaga nyũmba tũgacoka tũkamĩtua prison. Nĩ ũrĩa tũrekĩra. Matirĩ ngiri. Ĩni, kũrĩa kwao gũtirĩ ngiri nĩ kwega mũno. No rĩu gũkũ rĩ, wonaga ta andũ acio me thĩini tarĩ o maragirĩrĩrio gũthiĩ nja. No ũgakora nĩ fear ĩyo ya kũatakwo. So fear nĩ kĩndũ kĩngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ ihoru. Mũndũ angĩgerera trauma nĩ agĩaga na ihoru. Na ũndũ ũngĩ andũ nĩ magĩaga na ndiũĩ na Gĩkũyũ ĩtagwo atĩa, shame ĩtagwo atĩa. Gũconoka. Gũconoka. Thoni. Tondũ ona kana kangĩkwo kĩũndũ geciragia nĩko kararĩ na mehia. Rĩu ũndũ ũcio wa gũconoka nĩ ũkaga. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ confusion. Ũkonaga mũndũ ũyũ ndũmenyaga nĩkĩ kĩmũconfusaga. Mũndũ aratinda akĩriganĩrwo nĩ thimũ, akariganĩrwo nĩ gĩkĩ. Ũkona mind yake ndĩrĩ hamwe. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ restlessness, kwa nganga.
Ungiona mundu ni araremwo ni guturia hena undu uramugia o uria wonaga nguku ikienda kurekia itumbiri no ndingi relax undu ucio ungi ni anxiety ihoro ucio wa kuona future ugakorwo wetereire o maundu moru wonage mundu ni tari life ri ni ekire ati na ungithira ini yo no amenya na mundu acokaga akagea na issue yo ya kwenda kwiyuraga tondu ru muturire ni ta weheraga thiini wa kiria giaku undu ucio ungi ni go feel guilty gwicokia gwicokia ukariga gwa atiriri of all the people ni toguo kugaga ukona kwina atumia ingi no yona mundu ni akuagirwo guo ukona andu angi mathiete uguo bara-ini ona ringi ona ni akuru na matirakua na ukarigwo wakwa akua niki sorry ukarigwo atiriri mundu uyu waku ri akua niki na kuri na andu angi urona mari akuru bara-bara-ini sorry ona angi mena mathina maingi riu kwi ndi mundu ecokagia no ngiona riu ukigia na maundu ta macio ri ukamenya maundu macio ni marareha ni dalili ya trauma undu ucio ungi ni kwaga mwihoko wakuire ngoro we gutire hindi ungigerera trauma ati ugie na mwihoko tariu andu aingi aria magereire post election violence ri ndarehagirwo nginya ciana ingi mwana ni ararega cukuru na wona wareherwo umwaririe ri arakuria atiriri riu ni ndirathoma niguo njike atia gie ngari na nyumba cicoke cicino riu nona mundu ucio ni akua ngoro riu ucio ni undu ungi the other sign ya trauma ni riri ni irritability yani mundu ucio ungimwika kaundu kanini tu 0 to 100 karakara iyo muhuti oguo ni ukuona thina uria ukuona tondu ni ta akoragwo agiterera mundu tu amucokothe aramemwo ni bara aramemwo ni bara tondu akoragwo thiini na stress nyingi muno undu ucio ungi ni gukoragwo ari na emotional outburst ati no ugeithie mundu wi mwega kuria undie ukarigwo ni atia muorani aki nona mundu ucio ni tondu we na maundu macio maramugia andu acio ningi ni makoragwo na uhoro wa ku withdraw makarega gutukana na andu ukona mundu ucio endaga guikara okorwo ni kana karenda guikara gego iki ona athuri amwe mendete mathiaga ona ba makagura gacohi kao magaikara gakona ndarenda kwaririo ni mundu etucio endaga guikara handu eika is a problem mundu ucio akoragwo hena undu ukoragwo kimugia undu ucio ungi ni nightmare iroto icio ciukaga citumaga mundu augiririe andu aria mari magia na accident ni magiaga na maundu ta macio ona andu makoretwo ni mikora ni magiaga nightmare icio ona mundu uri waripwo utuku no iguaga akiuga mbu nona wathi wakoroga kora thiginite ukamenya ni kiundu kiu na ni hakiri no horo ucio wa kwaga toro na uhoro wa ngoro kuhura muno na ucio ungi wa mwisho ni guikara mundu agithiginaga hatari kindu hatiri undu no ni urathigina exactly wow itira hu ndagika imwe ikihanda munyugi ithaa riri tuthiete wega tukiaria uhoro wa gukopa na trauma na tuna Dr Kamotho counseling psychologist ndogathenge mitambo-ini no wa ngui wa Ndirango ni aguka atwire ikundi ngurani no iraneana mawoni kuri kamiti ya urumwe nyumba-ini ya Bomas motungata ma urigiti ni matanyitwo kugacirithio kaunti ya Embu macio na mangi maingi wa Mbuyuke na hindi ingi wa Ngui hindi ingi ugitwandikire wegega karathi kuhinyanire yake na ngui atwenda kururuma maga ngui nguge karathi ku no karathi ku kairitu gaka gathiete ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangi maingi twamukire kuhitukira www.kamemefm.co.ke Facebook Kameme FM Official Twitter @kameme101 Super Draw ona tukihoreraga meciria wina gabeca ona konoga gukuhoreria kidogo na Super Draw turathie ku Super Draw tondu kwina indo nyingi ri kwina nduthi no ko turithirie nduthi kwina thimu kwina TV kwina beca farifari ndo hihinya *675# *675# cagura Super Draw cagura kirio kwenda hindu icio ndagweta
gura rafo ticket ikira pin yaku ya M-Pesa eterera ndumiriri ya gukwira kana rafo ticket yaku niyo yahotana muthenya ucio na no uthaka maita maingĩ ũrĩa ũkwenda kwĩgũra rafo ticket star 675# shagura super draw. Very good. Sade no tareki imwe Jose Gatutura ni aragwitira launch nene ya Jose Gatutura Talent Search ĩrĩa gakorwo kũrĩa Ruiru Stadium. Riboro karigithio ni Samido wa ithaka wa Jeni mzima Bahati DJ Dibu na aini age aige. Jose Gatutura ni umagaritio ni Kameme FM, Kameme TV, Magunas, Maono Lands Limited, Debbie Place and Lounge, Jumbo Pay, Nokras, Huge Share na age aige. Utuko ucio wa Sunday ya tariki imwe Jose akarekereria na mwago munene haria Brudani address. Rĩu nĩ tũgakiria nginya tũirio to mwago rĩu ũtukũ kũrigania na Juja City Mall nĩ ũkeyumĩria ũnyitirĩre machete atawatwĩra super draw ndagwa no kũhinya star 675# ũcoke ũcagũre super draw waingĩra thĩinĩ wa super draw ũcagũre kĩrĩa ũkwenda hena indo cia rĩtara-inĩ hau nĩ ũgũcagũra kĩrĩa ũrenda rĩu wacagũra rĩ nĩ ũkwĩrwo rabo ticket yakĩo rĩ ĩrauma mbia cigana rabo ticket ciambĩtie 20 gũra rabo ticket na no gũra maita maingĩ rabo ticket ũrĩa ũrenda nĩgetha draw yathi kũringwo harĩa rĩ ũkorwo we nĩwe mũhotani thĩinĩ wa super draw. Thank you so much. Goko ni gwa Kameme kau ka muingi ni ngatho ni gututhikiriria. Asante sana. Ona wewe live on Facebook, asante. Coping na trauma. Turenda kudeal no horoyo nigetha ndugagiturude no igwa no ukurekie. Na nikio Dr Kamotho ari guku counseling psychologist na andu aingi muno ni ndirona makinyandikira causes cia trauma. Causes. Cause ya mbere rĩ tugire maundu maya maregagira hakiri-inĩ rĩ nĩ maundu maria mekĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ rĩrĩa vulnerable. Ta rĩu ciana iria ithiaga cukuru cigatuĩka bullied wĩ mwana mũnini nona maundu macio matũraga mathumbũrĩte mũndũ. So bullying rĩ nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkũcaga trauma thĩinĩ wa mũndũ. Na andũ aingĩ taru secondary school tenere there was a lot of bullying. Na nĩ affectaga a lot of boys igatũma makorwo marĩ na stress thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao no kona personality ya mũndũ nĩ yagarũrũka na watwarĩte mwana ũcio cukuru sawa. So bullying rĩ is one cause of trauma. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ harassment, kũharacwo. Taru ona tene kwĩ hĩndĩ makanga maharacaga andũ mũno mũndũ agĩthi kũingĩra ngari kana borithi ũngĩikara area ũratinda ũkĩharacwo mũno rĩ chances ciaku cia kũgĩa na trauma ona maobici bosses kũrĩ bosses maharacaga andũ mũno. Rĩu maũndũ macio nĩ matũmaga toxic bosses. Exactly. Nĩ mekĩraga andũ magatuĩka traumatized tondũ rĩu wahota kũharacwo rĩngĩ rĩrĩa wĩ very vulnerable. No hindi mwana waku araingĩrĩire university mũndũ acoke akwandĩkĩre marũa ma kuga no agũtaminĩtĩre wĩra ũguo kana no hindi ũranjirie gwaka kanyũmba o rĩrĩa waita tũmahiga twa foundation ũkanjia kwĩrwo nĩ ũkũnyuo marũa. Rĩu nona maũndũ macio nĩ matũmaga mũndũ agĩe na trauma. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ ũngĩkorwo wĩ physically abused ĩta ũrĩa tũkugaga ta rĩu wĩ mũtumia na ũhikĩtie mũthuri akũrumagia ta ndarama Kuda mai ndagĩtarĩ sorry chances ciaku cia gũkorwo wĩna trauma rĩ nĩ very high. Ona ũngĩ abuse sexually that is another thing can cause trauma in you. Ona kũrĩ andũ makũ abuse psychologically mũndũ agatũraga akwĩrĩte wĩ mũndũ ũtarĩ hakiri na gũtirĩ kĩndũ you will adapt to nothing. You see ũndũ ũcio no ũgũtraumatize. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ ngugĩte nĩ ũhoro wa ngari traffic collisions. Ona ũngĩ witness ngari cikĩhũrana wone andũ matapaka barabara ũcio nĩ ũndũ ũtangĩkuma kĩongo. Rĩu ũcio no ũndũ ũngĩ. Atumia onao rĩmwe nĩ matuĩkaga traumatized especially during childbirth tondũ ũngĩgĩa rĩngĩ na prolonged labor na mwana ndaroka ũhoro ũcio nĩ ũrehagĩrĩra mũtumia akagĩa na trauma. The other thing ũngĩthiĩ wĩrwo wĩna life threatening illness
taru issue nginya ta ya cancer ona taru kuhindi ugathi ugakora ona taru thibitari ni gugiaga na cases teo ugakora muthuri na mutumia mena issues ndagitari ageciria hihi with their permission yake rore kana ni mari na HIV na arora ari agakora umwe ni ari no yungi ndari riu akarigwo atiriri eko approach uhoro ucio na njira tondu riu umwe ni agutuika traumatized nyiterera hau tukirugia itha tucoke turikiririe na causes of trauma tucoke tukirore coping na trauma thite kahituke ndagika igiri mathaa ukimenyithio ni Petans ni yetu sote mundu wa Ngai witamburukie amaitwa makwa ni James Gitonga wa Kariuki na ndathomeire kothi ya utwarithia wa bodaboda kuria branch ya Limuru Petans Driving School. Uteithikite atia? Na kothi no ni hotithitie kwirugamira maisha-ini makwa ona hamwe na guthomithia ciana. He kaundu kwenda kuongerera? Kwi Petans ni ngatho muno tondu wa kunyitirira ona kunyitira kioneki giakwa ngewa mwaro murathima. Petans ni yetu sote tusherere na Ikulu Sokoni Plaza Naivasha Olkalau Nyahururu Nyeri Karati na Kirogoya Mwea Embu Chuka Maua Thibone 0721328383 Petans ni yetu sote ithano finya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Allow this person to answer the questions that we are asking. But let us not politicize the war against corruption. It is not an overnight issue. It is a process. And you must keep pounding at it. Na magithugunda ricirio riothe ithuĩ ta stakeholders twĩkuo nĩgetha tũnyite itemi. Na tondũ thirikari nĩ yatwĩkĩire mũcango mũnene kũringana na thirikari ya Kibaki kaba wĩkĩrĩte ciringi ĩyo mũhuko. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba. Ikundi ngũrani no iraneana mawoni kũrĩ kamĩtĩ ya ũrũmwe nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas na motungata ma ũrigiti nĩ matanyĩtwo kũgacĩrithio kaunti-inĩ ya Embu. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ nĩ naniĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Ikundi ngũrani no ithiĩte na mbere kũneana mawoni na mendekithia mao kũrĩ kamĩtĩ ya ũrũmwe nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas gũkũ Nairobi. Gũkinyeria na rĩu kamĩtĩ ya kũmũrĩka mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a borithi IPOA oro hamwe na kamĩtĩ ya uraia nĩ ikundi imwe ineanĩte mendekithia mao. Ndereti ya gũthutũkanio kwa ndũrĩrĩ imwe makĩria kaunti-inĩ ya Wajir nĩ yumĩrĩtie hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ na rĩu reke tũthikĩrĩrie mamwe ma mendekithia macio. We knew the dialogue committee was established for major reasons beyond the creation of counties. And we feel for us to be much more cohesive, we need to address what makes every given cycle of an election people fight in this country. And it's because of the winner takes all. As a community, we are saying we want to embrace inclusivity in all institutions. I want to point out this very clearly. We're a majority community and we're asking for the county because of the number of viable opportunities we've mentioned. And other constituencies in the county have an opportunity to join in. We're not talking about limitation of boundaries at this stage. Any other constituency, neighboring constituencies, can as well join in. In your own assessment, why do you think successive governors have deliberately decided to marginalize you? What is the political rationale to that? Because governors, like every other leader, is expected to serve all and sundry equally. Why would you think two governors, I think it was Jir, then Mohamed Abdi, who you deputized, then Jir again, why would they carry out such an injustice or a miscarriage of justice, which effectively means we could equally seek his views as to why he has done that. Na maria magũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria no kũmamenya kuma gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera ũrĩa na rĩrĩa magũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ andũ 2,919 nĩo makuĩte kũrũmĩrĩra mĩtino ya barabara
gatagati-inĩ ka mweri wa mwambĩrĩrio na mũthia-inĩ wa mweri wa kanana mwaka ũyũ. Ũũ nĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri wa wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ rũhonge rwa NTSA Samuel Mutumba, akiuga ndari ici nĩ igwĩte na gĩcunjĩ kĩa 8% gũkĩringithanio na ihinda o ta rĩu mwaka-inĩ mũhĩtũku. Ningĩ no ikĩtie rĩtana kũrĩ matereba na ahũthĩri angĩ a barabara, akienda makorwo na wĩigĩrĩrĩki mũnene itanya-inĩ rĩa kũnyihia ona makĩria gĩkĩro kĩa mĩtino ĩyo. 0.8%. Watu 2919 walifariki mwezi huo kufikia mwisho wa mwezi wa 8. Ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka jana tulikuwa tumepoteza watu zaidi ya 3,000. Hivyo tuna kidogo imepungua, lakini si nzuri sana kwa sababu haya ni maisha ya watu yamekwenda. Hao 2,000 awishi ingekuwa ni 00, ingekuwa vizuri sana. Christmas, December ndio imekaribia. Hofu yetu ni kwamba labda hii idadi huenda ikakwenda juu sana ikiwa hatutatii haya mambo. Ndio maana tumeanza mapema kuhamasisha watu bana. Tuwe ni wadere smart, tuwe waangalifu. Na makĩria ma arigitani a matũra 620 nĩ matanyĩtwo kwambĩrĩria wĩra wadi-inĩ ciothe 20 cia kaunti ya Embu, na nĩ thutha wa gavana wa kaunti ĩyo Cecily Mbarire kwamũkĩra macini itiganĩte kuma kũrĩ thirikari nene. Mwena ũcio tũhũngagĩrwo nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Macharia Mohamed. Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire nĩ amũkĩrĩte macini cia gũthũrima mĩrimũ kuma kũrĩ thirikari nene, akiuga makĩria ma arigitani 500 nĩ makwambĩrĩria wĩra kiumia gĩkĩ wodi-inĩ ciothe 20 kaunti-inĩ ya Embu. Kĩrako kĩa ũmũthĩ nĩ twakinyĩrwa nĩ kits kana indo iria igatũmagĩrwa nĩ community health promoters, arĩa mbere tũretaga community health volunteers, na tũra expect kũnyita kits kĩndũ 1,500 na kĩndũ. Ũmũthĩ nĩ twanyita cia mbere 600 ma 20 gũkũ Embu County, na icio ciingĩ nĩ ciũkĩte, na nĩ nakena mũno nĩ kuona kit ĩyo ĩna indo nyingĩ mũno igateithagia andũ mĩciĩ ta kũthimwa blood pressure, kũthimwa diabetes, ciana twana tũnini kũthimwa weight, andũ agima wanao kwĩna kũthima weight yao, na nĩ makũvota nginya kũthondeka indo ta ironda iria itarĩ na thĩna nene mũno, na nĩ makũvota kũroria tũmĩrimũ tũnini tũrĩa mangĩvota kũthondeka mĩciĩ. Getha rĩrĩa mũndũ arĩ mũrwaru makĩria magakwĩra rĩu nĩ tuona thakame yaku igũrũ thiĩ thibitarĩ. Mbarire augĩte tabarĩra ĩyo nĩ ĩgũteithĩrĩria kũrehe ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ hamwe na kũrigĩrĩria ikuũ. Neno nĩ ĩgũteithia mũno na kĩndũ gĩtagwo primary health care, na ningĩenda gũcokeria president wetu William Ruto ngatho tondũ nĩkĩo araukire na idea ĩno na twetĩkanĩria akarĩvaga CHPs nuthu, nayo county government ĩkarĩva nuthu, na nikambuge already budget ĩyo twĩnayo as county government, na program ĩno nĩ ĩgũteithia mũno na kũreta afya mĩciĩ, na andũ nĩ magũtiga gũkorwo magĩkua nĩ ũndũ wa mĩrimũ matagĩrĩirwo gũkua nĩyo tondũ tũkamĩmenyaga tene. Na aya CHPs nĩ makũthomithua na nĩ mũkwa maratrainwa thaa ino nĩgetha makorwo mevarĩrĩtie. Ngiribotera kameme kau ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Embu, nĩ njĩtagwo Macharia Mohamed. Nĩ ngatho Macharia Mohamed. Nĩ ngũcokereria na maya na mangĩ maingĩ wona ciahanda mũnyuge thaa 7 cia mĩaraho. Nĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Na Wangũi ũkĩandĩke wega ũtige ihenya wathi ũrathi kũindũ rumĩra thaa 11. Mũndũ ndakĩhithagĩrĩra tũmaũndũ tũmwe. Tũtiuma onĩa. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. We, ta ngũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno raha chapati soft ugali kushika Moikari wa Dagoretti na matora maria marigicĩirie gatano gaka twina date nawe ukoshimanie na team Shanjamoka na oho kudio rwĩmbo nĩ Samido. Rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku taitwo nĩ mũmbi kairĩtu gakwa awaneneha waitũ ndũkanatuĩke mbũrĩri. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Dagoretti Market tumagarĩtio nĩ Joy Millers arĩa magũthĩagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Nĩ ũkeyumĩria tũruge cabaci na ngima tũcoke tũrĩanĩre. Kayo kamoige kameme. Kayo kamoige
guko nego akameme kayo kamwe igitugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho nigo tuthikiriria Kenya na kuria na Kenya wagui wadira gwaga tuthomera mohoro ni gucoka wona cianda wega thaa 7 nake Dr Kamotho ari haha nigetha turikiririe horo wa coping with trauma, ku deal na trauma. Super producer Paul, asante sana thimani ndrona ni ugukitunyo wira ni mundu witagwo mwanake amekuwa pera hawa producer wa huku kwa streets huku nini mlengo producer wa mlengo Daktari. Yes. Agithe tutigithite wega tumare ha causes of trauma. Tumahe causes of trauma. Na jugi atiriri. Yes. Another cause ya trauma ni ugikorwo ni uri wakorwo na mbeca nyingi ri. Igathira. Ugicoka ukiharari. Riu turaga wiraga andu. Ni riria ndari mutongu. Ndekagona na muona hindi yo mari na bia gutiri undu mekire. Na no wega mundu ona tubia akaririkana ati bia ciguona ruwi ungiraga gutaha mai hindi yo marahituka ciathira tiga kugia andu ciathira ri ugutura ugaga uria wari mutongu na riu mundu uria urauga ni ari mutongu wa murora ri ukona undu ungi ndironire uragia andu bado ni ungikorwo na relationship njega ringi na muthuri kana mutumia mundu umwe acoke a pass riu thiaga ugakora mundu uyu ungi ri onokorwo ni muthuri onokorwo ni ahikanirie ri atindaga akira nginya mutumia uyu ungi horo wa mutumia my first wife na kuri ona andu amwe mathiaga nginya gaburi-ini kwariria mundu ucio riu kona mundu ucio ni atuikire traumatized yes. Riu undu ucio ungi urehaga trauma ni riri ni ngugite horo ucio wa gukorwo ni muri mwakorwo ni akora yes andu aria mari matakwo ri especially ungi atakwo wi na ciana na mutumia ri kwaja wi muthuri mundu ni atuikaga traumatized yes toro na kwi mikore imwe yukaga igakomia muthuri ithi ikamuhura mboko mbere ya atumia na ciana riu nona muthuri ucio egutuika traumatized tondu aririgagwo ariraga ciana atia uririthitio mbere ya mutumia na ciana ni mikora undu ucio ngiri andu riria magereire terrorism ni matuikaga traumatized ona taru ndiraririkanaga mundu ungi anjiraga ngimwariria njiraga riria kwageire na bomb blast ya 1998 ri ino ya guthite cooperative house ati we aingirire duka-ini akigura firingi riu athiaga akihuhaga firingi tondu aiguaga ta kuraura macuba tondu nyumba iyo yari na ici cio nyingi muno riu riria yekire atiri riu macuba mokaga magikaga ati riu mundu ucio ari traumatized athiaga ahuite firingi akiugaga mbu na andu mamunyita ri tondu athiaga atengerete ri mamunyita handu mamutware thibitari mamutwarire borithi riu na mundu ucio ari traumatized aragerera kiundu kiuru kiramu stress agacoka agaikio kuria thiini undu ungi gutraumatize ni ungituika kidnapped oh god yeah unginyitwo ni andu tariu maikare nayo tuko mugima makuohete maitho makiururaga mukunyita migwate unyitwo migwate andu acio tondu no ndiramenya kana ni megukuraga experience iyo ndiumaga mutwe na ihenya riu ucio ni undu ungi urehagira andu trauma ri ni natural disaster yes tariu kwi hindi demu yahurire na kuria Thurai igiuka ikikua andu metoro andu aria amwe magereire maundu-ini macio ri tondu ni ndadiri na some of them ri they were really traumatized tondu ndungi imagine muhorerete wega na ukomete wega na indo ciaku ciothe ureciria cie safe ugacoka ugekora mukuitwo ni kiguo mugatwarwo kundu different andu amwe ni makuire ng'ombe ciaku ni kuire nguku wathira wacoka ari ona gutire kwa neighbor ngithie tondu the neighbors also went through the same problem riu nona kiundu ta kiu ni gitraumatizaga andu undu ucio ngiri ungirererwo poverty-ini muno ri thina-ini munene ati nginya nyumba yanyu ni ya munyore ati ungirakaria mundu ugaga ati no ngumicina no njuke na kanyoi ndinie nyumba yanyu riu mwana ta ucio orereirwo handu ta hau ri akoragwo na ari traumatized koguo na poverty nene ni rehaga thina the other thing even unsafe environment taru ni ukwaritio horo wa andu aria makoragwo slamu-ini andu amwe makoragwo slamu-ini ri
anything can happen at any time. Any minute. Any minute. Atĩ rithathi ĩkoragwo ĩrorereirio mũici ĩgakora mwana toro. Ni gũkoragwo na chaos nyingĩ na andũ angĩ mararũa violently. Mwana agakora ina chaotic environment. Kĩũndũ kĩu nĩ gĩturamataizaga mũndũ ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũngĩcafa a physical injury. Yes. Tarĩu ũngĩgĩa thĩna ũrutwo ritho rĩmwe. God. Kana ũrengwo guoko kũmwe. Yeah. Kũrĩ ona andũ marengagwo kũgũrũ makariganĩrwo matirĩ nakuo. Rĩu okĩraga akagwa. Wanyita? Ona kwĩna mĩrimũ tarĩu ona ta ĩyo ya prostrate rĩ, mũthuri akahinga mathugumo nena mũtumia na ciana akarega kukuga na nĩwe mathugumo ũrĩa me thĩna. Rĩu ũgakora mũndũ ũcio rĩ aragerera ruo rũingĩ na nĩ traumatized tondũ na ndarenda kũmenyekana ũrĩa ahiana ekĩte. Ona tarĩu ona andũ acio mathiaga makanyua blue pill. Ũgacoka rĩu wanyua blue pill rĩ ĩgakũrehera thĩna. Ũngĩgĩa na thĩna ta ũcio mũndũ nĩ arigagwo ũrĩa explain na ciana ũgwĩkaga atĩa. You see? Yes. Haya, the other thing ũngĩ witness andũ angĩ makĩgerera trauma. Chances ciaku nawe kũgĩa na trauma rĩ are very high. Yes. And I want to tell you ndagĩtarĩ ta arĩa mathĩnjaga andũ nĩ makoragwo marĩ traumatized tondũ nĩ monaga ũrĩa maratwarithia mũndũ na rĩngĩ mũndũ ũcio rĩngĩ onake akarega gũkĩra. That in itself process ĩyo na rĩngĩ na results nĩ kĩndũ traumatizing. Ona thigari cikoragwo cirĩ traumatized. Yes. I told you the other time gũtirĩ mũndũ wĩtagĩra mũthigari kĩndũ kĩega. Mũthigari etagĩrwo maũndũ moru. Koguo na thigari cikoragwo cirĩ traumatized. Exactly. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ ndauga ũhoro wa thigari na ndauga ũhoro wa jeshi. Yes. Na niho ndĩrenda kũgereria kũrĩkĩrĩria andũ aya a KDF rĩ maũndũ marĩa mageragĩra mathina kũrĩa haro rĩ nĩ maũndũ ona andũ a kawaida matangĩ understand. Wambe ũmenye ũndũ ũmwe maturamataizaga nĩ rĩrĩ no mathiĩ maikare na kũrĩa haro-inĩ. Tarĩu mũndũ no aume gũkũ athiĩ about 2 years agĩcoka rĩ agakora nĩ kwagĩire changes na ndaracinyita. Rĩngĩ barabara nĩ ciathondekirwo kana rĩngĩ tũrarĩ hakuhĩ gũthiĩ gũthura president ũngĩ na akĩarĩ na ũrĩa wa tene. Rĩu mũndũ ũcio rĩ confusion. So gwĩciria rĩu no tũthiĩ harĩ ũrĩa tũngĩcope na trauma. Tũrĩkĩrĩrie hau nĩ ũndũ wa ithaa. Yes. Ũndũ wa mbere rĩ no wega tũmenye mũndũ ũngĩigua hena ũndũ ũikaraga ũregeire hakiri-inĩ ciaku na ndũrauma, it is good ũgerie gũcaria ũteithio. Tondũ warega gũcaria ũteithio rĩ tĩkĩra ũcio nĩ mũrimũ nĩ ũkũgĩa na thĩna. Njĩra ĩmwe ya gũkũpu na trauma nĩ rĩrĩ nĩ gwĩtĩkĩra past yaku ũrĩa ĩhuana na ũtige gwĩkĩra energy thĩinĩ wa past. Yes. Wĩkĩre energy thĩinĩ wa present and future. Tondũ kũrĩ andũ aingĩ mendaga gũikara mendaga gũikara past. Na ndĩrarealize atĩrĩrĩ ũngĩgerera kĩũndũ kĩũru rĩ you can either be a victim, a victor or a perpetrator. Yes. Ũtuĩka victim nĩ rĩrĩ nĩ kĩũndũ kĩu wagerera rĩ ũregere hau. Ndũrenda kuma. Ĩtiguo? Yes. Haya gũtuĩka victor rĩ nĩ overcome kĩũndũ kĩu. Yes. Atĩ no ũteithie andũ angĩ arĩa mangĩgĩa na thĩna ta ũcio. Na kuo gũtuĩka perpetrator rĩ kũrĩ andũ angĩ mangĩrĩpwo matuĩkaga rapist. Rĩu monaga atĩrĩrĩ let me rape them before they rape me. Oh my God. Ũcio atuĩkaga perpetrator. Ona kwĩ andũ maiyagwo magatuĩka aici. Kauga andũ matirĩiyaga indo ciakwa. Haya ũndũ ũcio ũngĩ rĩ overbarize kĩũndũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩgũtraumatize. Kwaria. Talking. Yes. Tondũ ndĩronire andũ arĩa magĩaga na trauma nĩ mũndũ ũrĩa ogeragĩra kĩũndũ kĩũru agacoka agakira. Tarĩu we client ndĩrarĩ nake ngona agereire ũndũ mũru agĩkira nderire nyina nderire ithe nderire anybody. Rĩu kĩũndũ kĩu gĩgaikara kĩmũrĩte. Na rĩrĩa arokire tũraria nake rĩ ndĩrona nĩ anjia gũka wega. Tarĩu ona jeshi rĩ nĩ mekagwo kĩndũ gĩtagwo debriefing. Yes. Ona thibitarĩ thikũ ici nĩ tũrĩ na that thing. Debriefing nĩ rĩrĩ mũndũ agerera kĩũndũ kĩritũ rĩ nĩ agĩrĩirwo kũheo chance ya kũ-release emotions icio na kwaria ũhoro ũcio nĩguo ahũcũke. Rĩu ona thigari the same. Tarĩu America rĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiĩte haro ya Vietnam rĩ mokire makĩrehe jeshi cigĩthiĩ cithiĩte mĩciĩ kwao. Macokire kũ-realize andũ acio marĩ arwaru
tondu mundu athiaga gaikara gwake ari jeshi mutumia athie kuruga cai aguithia thaburia ri kiongo gikamwira eneme ni aingira nyumba kaje kuhura rithathi athiaga akamuita magicoka kumenya andu acio marehete hathara nene muno koguo mundu angigerera kiundu-ini gitari kiega ni agirirwo gwikwo kindu gitagwo debriefing niguo arute eiturure uhoro ucio ni kurora life from the positive side okorwo ni wagereire undu muru ri ni ona njukite kurealize na maundu moru ri ni mari lessons in fact the greatest lessons of your life ni iria ugite riria wagerera undu-ini muritu taru muthuri to cio akunjiraga atura mataizirwo tondu ari mutongu agicoka agithina ri no ni agirirwo kumenya ni atiekire na mbeca nigetha ndagacoke ho exactly riu koguo ri ni wagirirwo kurora haya undu ucio ri unginiriri reconciliation taru na toguo twari na post election violence uhoro ucio wa reconciliation ri andu acio maragera ari angi ngero na aya angi mageretwo ngero ri magaikara hamwe makaririo makagia na thayo undu ucio no uteithie ku heal trauma undu ucio ungi naguo ni forgiveness kuhanira taru andu aingi mundu angigerera githina athiaga generalization okorwo ni muthigari wa gwika kiundu kiuru ukauga thigari ciothe niguo cihana na tiguo ciguana in fact ni umitaga nangi andu wega muno na magagukora thina-ini na magaguteithia undu utangitikia riu no wega guforgive uria wa gwikire uru undu ucio ungi ni kwiroraga self care taru ungigia mathina wagirirwo wa mbere ukamba ukaria irio ukahuna gacoka ugathondekwo gacuiri wega wirore ugekira nguo njega na karatu ka mukanye ugakanyuka wega that way ni ugukira no ungigia na thina ucoke urege kwirora urege kwirora ukugia na mathina maingi muno undu ucio ungi ni riri exercise onokorwo nduguthie gym ikiraga ga track suit ukaumira gutengera hindi uratengera ukoragwo interact na nature no guo ra sweat toxins nyingi ni ciumaga riu undu ucio ni uteithagia mundu undu ucio ungi ni riri gucaria mundu ungi wina thina ukamwikira kaundu kega tumitaga mindfulness hindi ciothe ono ungithita riu prison warie na mundu wi kuu no mutwarire kindu kana uthie thibitari urore mundu murwaru kana uthie micino ya andu akuru kana ya ciana cia ndigwa umekire kaundu ukumira ku ukiguaga wega thiini waku ngoro-ini yaku undu ucio ngiri ni wega gu connect na andu social ri gia na arata tia guikaraga ta murogi we wika gia na arata no kaumira okorwo ni kuri na meeting ya andu akirathi kianyu uguo have some connections with the other human beings undu ucio ngiri have a good sleep komaga wega 7 to 8 hours no wega no riu andu mekirire thitima riu mendaga kuruta wira utuku na muthenya na nikio andu ingi mahuguite undu ucio ungi eat a well balanced diet ka diet ni kega muno ungikaraga ukiroraga wega ni kindu kia goro na ucoke u avoid alcohol na drugs tondu andu amwe mathihinyagiririo ni trauma tondu wa kugeria kunabu thina ucio na kunywa joy undu ucio ungi ni ujoin a support group ungikorwo ndu uri ogereire kuri andu angi magereire undu tocio ri ungingira group iyo ri mugateithania angikorwo ni guteo wateirwo ni muthuri ri ukiri na andu aingi mateto na no mugie na gakrufu ka ateo na mukorwo na treasurer wanyu na secretary na mugathia mugathoma minutes no gukorwo uri sawa undu ucio ngi ngugite horo wa kiria spiritual support kanitha kirikaniro tariu no ngithoma kirikaniro ni Jesu arauga atiriri ukai kuri nie inywe muremetwo niki ni gukua mirigo yanyu koguo kanitha ri hindi ria mundu aragerera mathina ri ni guteithagia muno realize andu aingi mena mathina na matithiaga kanitha ri ni mateaga mwihoko na ihenya muno tondu Bible yenyewe is about hope haya undu ucio ngi ni go provide a safe environment tariu okorwo ni ciana angikorwo nginya ni uri watakwo make sure okorwo ni dirisha uci reinforce no wikire CCTV maundu ta macio tondu wona warega gwika uguo ri okorwo ni ta ciana wina cio cikaraga ciina thina cimakite no cingiona kwina some measures weka ri undu ucio ni umateithagia
Iwe ngi niguo ndikiririe ri ni change of environment. Rimwe mundu ni agirirwo gucenjia agathie kundu kungi tondu ungikara in a traumatized place trauma diumaga no ugicenjia uthie kundu kungi ukoraga uhoro ucio ni wehera na ya muico ri no